Wow, habari zenu? Nzuri sana. Mwi sawa? Sawa. Thank you so much. And congratulations. Enda wone andũ aitũ nĩ mwega tũtige kũraganĩra mũrang'a. Nenda muone gĩkũyũ gitũ nĩ gĩokire. Mama County. Mama County. Na wewe unaitwa nani? Gatere. Eh, gate? Gatere. Ga- Gatere. Gatere. Au mothe ndĩ privilege mũno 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 gũka kwĩra mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwerũ. Na itekei? Eh. Sa. Eh? Kwanyu nĩkũ? Kangari. Haya, iwe. Peter. Kabete. Ehe. Kevin Sabasaba. Saba saba. Andũ a kũrĩa heho. Mama, Mama County kana Wanjikũ wa Mũcai Ehe. nĩ gũkũ Doha. Doha ĩ kwanyu? Gwitũ nĩ Kĩambu Rĩmuru. Kĩambu Rĩmuru. Ehe, nawe kwanyu? Gwitũ nĩ haha Ruiru. No Ruiru? Haha Kĩanda. Eh. Ehe. Nawe kwanyu nĩ Niĩ nĩ kũrĩa nĩ gĩthũngũri kĩa Wairera. gĩthũngũri kĩa Wairera. Andũ etagwo Ngoci. Ehe. Very nice. Njĩtagwo Steven Kinyanjui. Ona arĩ mũgĩkũyũ. Ehe. Ajani nilikuwa nimekupita mimi nilikuwa nafikiria wewe ni wa Sierra Leone. Ehe. Kuno kwĩndũ twaumĩ cũcũ nĩ kumĩte Ehe. nĩ mwena wa Kenya. Ehe. Gwitũ nĩ kũrĩa Morel Bawon. Ehe. Yes, yes. Wow. Eh. Hello, Hi. Daudi hapa. Ehe. Kwetu ni Busia. Oh, Busia. Wow. Very nice. Hello. Hi. Yako Mwaura. Gwitũ nĩ Embu. Ebu. Onake etagwo Mũthũi. Ũyũ nĩ gĩtonga gitũ gĩa Pet Mall Shelters. Na kwanyu nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. eh, Nyĩrĩ. Oh, by the way njĩciria kwanyu nĩ ndĩia. Gũkũ gwĩtagwo anga ndĩia ng'ombe. Eh, Kevin kuma Kĩnangobu. Taigua wa ngware. Eh, Kevin kutoka Kinangobu. Mwanake mũgĩ. Mwanake mũgĩ. Ĩni. Ndĩraugire mwanake mũgĩ nĩ ũrĩa ũtigaga kwao. Ti atĩ ũtinde ũkĩũragĩra aciari kamũgũnda ka nuthu ĩka. Ũgoka ũgetha waku. Kana itiguo? Yes, my brother. What's up, bro? How are you? I'm cool. Ehe. Yeah. You are cool. Yeah. Eh, ahiki aitũ rĩu nĩ warĩ nĩ wanina othe. Ehe. You are who? From Sierra Leone, Idris. Oh, from Number Sierra one Leone. Barbara in Qatar. Ehe. No, guys, this is a new salon. Check me out, okay? This is not Mansura Street, close to Butterfly, Ehe. the most prominent salon in Qatar. Eh. Number 1001. Wonderful. Ehe. Ga fruit kwanyu nĩ mũkũrwe-inĩ we. Gwitũ nĩ mũkũrũ-inĩ. Ehe. Wow. Tusemanie hwaĩ-inĩ. Na Qatar. Wow. Na by the way, si mnajua jioni tunapatana pale? Wonderful. Ehe. Na niĩ ngetwo Ngũgĩ kana Rasta kuma mwena wa Limuru Ndia. Ndia. Ndia ng'ombe. Andũ a kũrĩa ndĩ ya ng'ombe, kũrĩa ndĩraiguire ahiki aku anga mareka atĩa? Mali safi. Mali safi. Airĩtu a Ndia. Andũ arĩa matanyuaga Airĩtu a kũrĩa Ndia. ahiki matanyuaga nguara na manyuaga mũratina. Eh, yes bro. Eh, enjo, ah sa, ithuĩ tũrarĩhĩra ũyũ. Ehe. Niĩ njĩtagwo gũkũ njĩtagwo Bena no mũciĩ andũ manjũĩ Bena. Gĩcimu kana Gacimu. Ehe. Gwitũ nĩ harĩ gũkũ Kiambu andũ etagwo Ikinu. Oh, Ikinu. Wonderful. Yes, na niĩ ngetwo Ngũnjiri. Ngũnjiri. Kana Edo. Ehe. Kũrĩa mwena wa Mũkũrwe-inĩ na Kĩndũ. Wow. Nyeri County. Wow. Yeah. Ako wapi ule mtu wa drum? Kadevi, Kadevi. Oh, nĩ toro Kadevi. Haya, ndikĩũĩ kana nĩwe ũkĩnyite ĩno. Nĩgetha rĩu nyambe ngeithie arata akwa ndĩmũgeithie mũrĩega. Eh, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani akumio. Na ndoka gũkũ ndĩ mũkenu mũno. Na kĩrĩa gĩatũma nyingĩre live mathaa ma kĩgoco matakinyĩte. Tondũ gũkũ kwĩna athuri atatũ manyitanĩte. Makanyitana magateanĩria interest ciao o mũndũ o mũndũ. Makauga wĩra ũrĩa mwega mangĩruta nĩ kũ-invest. Na nĩ kũ-invest bũrũri-inĩ wa ũgeni. Na hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakinyire hwaĩ maranjĩra Karangũ nĩ tũrahingũra salon itũ kana kĩnyũthi gitũ na gĩgũkorwo nginya na kĩnyũthi thĩiniĩ na maranjĩhoya maranjĩra Karangũ twagũthaitha wĩtĩkĩre ũgoka Nĩgetha wĩre mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Mekũ kai haha rĩu. Ndĩrenda muone andũ maugaga anga Gĩkũyũ matiendanĩte. Nditiguo andũ maugaga na gũkũ. Aya nĩ andũ manyitanĩte. Las, ehe, Peter na Bena makanyitana makaruta wĩra ũyũ mũthaka ũũ ona marĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni makauga nĩ makũhingũra kĩnyũthi na salon thaka ũũ na by the way ndacoka kũ realize ona haha ũũ mena nduka nene mũno ya cosmetics, so watu wakinunua cosmetics pale Butterfly, tutaenda hapo nitawaonyesha. Aidha mũthĩ ndĩramũhe free publicity itarĩ na Thank you. thĩna. Ũguo mũrona ngĩka haha ũngĩkanyona nduka-inĩ ya mũndũ ndĩhagwo 200,000 Ngai nĩ mũira. Ũngĩkanyona ngĩoya nyitĩte kamera ũguo ngiuga ũũ nĩguo mũndũ ekaga ndĩhagwo ngiri magana maigana Merĩ. merĩ. Ndirĩ ndera andũ ũguo no nĩ wega ndĩmere no nĩ tondũ wa wendo wanyu na inyuĩ mũrĩ amwe a andũ arĩa manisapotaga mũno. Ndakora inyuothe nĩ mũniboroete, ndakora inyuothe nĩ mũraririkana nĩ twateithirie ng'ania, nĩ twateithirie ng'ania, na ndona nĩ wega onani ndĩmũhe free publicity ya kwĩra andũ wĩra ũrĩa mũraruta tondũ ũndũ wa mbere nĩ mũraruta wĩra mwega na ndĩmwĩre mũngĩona chances cia kũruta akenya angĩ kũrĩa gwitũ moke gũkũ meturanĩre na inyuĩ moke marute wĩra gũkũ gĩkeno gĩakwa nĩ kĩu. Ndĩrĩ na gĩtĩo kĩnene ndĩmũhe mũndũ ndagĩka igĩrĩ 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 cia kũgeithia andũ aya na mũno mũno nginya arĩa me gũkũ Doha Qatar mũkamakaribisha wĩra-inĩ ũyũ wanyu na nĩ inyuĩ nĩ inyuĩ mũkũhota kũmatarĩria nginya harĩa nduka yanyu ĩrĩ. Njoke hoe na mũndũ wa mbere kwenjwo nderu agũkorwo arĩ Mr Wonderful no mũthĩ ndĩrenjwo nĩ mũndũ wa kuma kũrĩa Sierra Leone. Rĩu thĩna nĩ atĩ mũkũrinwo akĩenjwo andũ othe nĩ maingatagwo nja. Ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka nĩgetha ndigĩrĩre atĩ andũ othe nĩ makorwo marĩ nja no arĩa matarĩ arĩa manjũragia wenjagĩrwo kũ arĩa matarĩ mona ngĩenjwo mũthenya wakwa wa mbere kwenjwo ndĩ live, it will be today, nĩgetha nĩ support hustle yanyu na nĩ support you mũreka kana itiguo. Nguo. Ngeithia andũ. Mũthani agocwo. Akumbia mũno mũno wa Ngai. Njĩtagwo Ngũgĩ kuma mwena wa Ndĩa kũrĩa Limuru na ndĩrenda kũmũkaribisha Wakanda Sere Salon haha Mansura opposite to the metro station. Tũrenja na njuĩrĩ tũgathondeka na dread na maũndũ mothe makorwo magĩrĩire na bei nĩ bacĩrĩre. Wow, atĩ mũrenja na njuĩrĩ Tũgathondeka dread. Mũgathondeka dread. Na pedicure. Pedicure ici ici irarengerwo haha ehe. Na nĩ tũkũrĩa gĩtĩ kĩa massage kĩa wĩkarĩrwo. O gĩtĩ kĩrĩa kĩa massage gĩa gũkũ, right, he, wow. Yes, yes. Haha rĩtwa njĩtagwo Peter kana Peter Ng'ang'a kana Ng'ang'a wa anti na nĩ ngũcokia ngatho nĩ ũndũ wa support ĩrĩa mũtũhete ona Sakarangu nĩ ũndũ wa ũguo ũthiĩte haha na ũgetĩkĩra, so ndacokia ngatho. Ndĩra welcome andũ othe gũkũ Qatar mũke mwenjwo dreadlocks na maũndũ mothe butterfly tũgoka haha. Wow. Asante sana. Kũrĩa makagũra cosmetics Butterfly magacoka magoka gũkũ Bena. Gĩthĩkai mũno mafansi arũmĩrĩri a Karangu na mafansi othe ake. Njĩtagwo Bena tũkoraga Butterfly but rĩu twĩna space njerũ ya kĩnyũthi nĩ ũndũ wa rĩngĩ na nginya airĩtu a kuma gwitũ arĩa mendaga kwenjwo bado kĩrĩa nĩ twambie ona kĩrĩa makoragwo na kĩhara tũraya tũigi twa gũbunĩkwo ũguo bado mũndũ arekaga gũikarĩte. Oh, wow, ndegenye. Bado mothe magakorwo mabacĩrĩre alafu bado nĩ tũraheana space ya wĩra kwĩ arũmĩrĩri a Mr Karangu. Oh, haha. Angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ gũkwenjana wega biũ kana gwĩkĩra na dread wega, ndikana kũmũhe namba yaku. Na wĩna passport. Na ina passport. Tondũ andũ acio marendekana na ihenya. Conduct. Na wĩna good conduct nĩgetha ndũgagĩkorwo atĩ nĩwe nĩwehĩtie na kũu nĩ gwetha ũretha gwa kũrĩra kana tiguo. Ĩĩ. Aya koguo mũndũ wĩna passport nena good conduct na nĩ ũĩ kwenjana biũ. Na nĩkĩo ndĩramũrire kothi cia moko nĩ irarĩa. Ehe. Cirarĩa mũno mũno maũndũ ĩno. Mũrenda anake kana airĩtu? Ndona. Kwenda anake ihinda-inĩ rĩrĩ. Ĩĩ. Ngwenda anake ana. Anake ana, ta thikĩrĩriai. Anake ana. Anake ana. Kĩambĩrĩria no tũkuongerera angĩ baada kuo mũndũ agĩtũma request yake. Tũkũ request andũ meke atĩrĩrĩ. Tũmahe namba yakwa. Matũme hau ũguo. Na kĩrĩa wĩra wao. Ndagĩka ithathatũ video ũkĩruta wĩra waku. Wonanie Kavideo ka ndagĩka ithathatũ. Kanyihie ndagĩka ithathatũ. Ehe. Tũvideo tũrĩ o mũndũ. Ũkĩruta wĩra waku. Na Right. ũkĩheana ĩkĩre indo ciaku. Rĩu rĩu maũndũ magakorwo magĩrĩire gĩthemba kĩu. Watũmaga video kau nĩ tũkwarĩria. Wow. Kavideo ka ndagĩka ithathatũ karĩa ũgũtũma thimũ-inĩ ĩno ya WhatsApp. Ehe. Namba nĩ plus 974 Plus 974 30 30 45 45 31 31 91. 91. Warie na Bena. Akwaria na Bena makamũturia hau ũguo. Rĩu no airĩtu rĩ, gwĩciria twathonga haha hangĩ mbere caruni-inĩ ya Wow, rĩu mũthikĩrĩrie. Na hĩndĩ ĩrĩa saruni ĩkũrĩka gwakwo tondũ nĩ marahingũra salon. O nĩ mũhingũrĩte o rĩ. Nĩ ĩrarani. Tondũ nĩ kuongerwo mathaa na rĩngĩ outside services ĩ. Ĩĩ. Wow. Rĩu gĩthikĩrĩrie my friend. Angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũĩ ma atĩ wĩna kothi ya kwenja, nĩ ũĩ kwenja piũ, wĩna good conduct, certificate of good conduct ĩheanagwo kũrĩa gwa CID headquarters, na wĩna kĩndũ gĩtagwo passport. Ũgũthiĩ ũrekondi ka video ka ndagĩka ithathatũ, ndagĩka ithathatũ ũkĩenjana na ũgĩka maũndũ marĩa maku mothe ũngĩhota gwĩka megiĩ ũthaka, ũcoke ũtũme WhatsApp-inĩ. Ndigũkwĩra ũtinde ũgĩtũma email-inĩ, haha ndĩrakũhe kawĩra kahũthũ. Ũgũtũma WhatsApp-inĩ ĩyo ya plus 9 Wakanda. Njĩkĩrĩrwo password ya wifi. Endelea. Kaya nĩ wahũthĩra ihinda rĩakwa kataro wega ĩ. Endelea. Batiĩ gũkorwo ndĩ toro thaa ici njetereire hwainĩ tũthiĩ tũkagoce, no ndona ndigũkoma kaba njũke. Au. Rĩu nĩ njũĩ nĩ twacoka plus 9. Ngugaga atĩrĩrĩ, tũnyihie volume hanini. Ngugaga ũũ, tũrahe andũ igana wĩra thaa ici, tũkwamba kũhe andũ ana wĩra na nĩ andũ arĩa marĩ haha, na ũkorwo wĩ Kenya, no no ũngĩkorwo wĩ gũkũ no added advantage. Korwo na wĩkorwo wĩ gũkũ na nĩ ũĩ kwenja, rĩu wĩ haha no gũka ũgĩũka ũhetwo wĩra, we no gũtransfer kũrĩa ũrĩ ũkuo ta kabacoba. Aya, thikĩrĩria my friend, ndĩrauga ũũ, we ũĩ kwenja na maũndũ megiĩ ũthaka, na nĩkĩo ndĩmwĩraga hau nĩ ndĩmũrehagĩra cukuru nyingĩ mũno harĩa page, haha page-inĩ ĩno yakwa, ngakwĩra ĩ thiĩ wĩke ga course, thiĩ wĩke ga course ka beauty, ũkona ta ndĩrakwĩra ũru. Ta rĩu haha tũrenda andũ ana, inyũthi ana, four. Bata ũrĩa ũgwĩka, thiĩ woe mũndũ ũkĩmwenja ka video ka ndagĩka ithathatũ, ũcoke ũgatũme thĩinĩ wa namba ĩno ya plus 974 304 53 191 304 45 31 81. Reke ndĩmĩandĩke rĩngĩ. Plus Plus 974 974 30 45 45 31 31 91. Correct. 91. Nĩyo ĩyo. Noyo njĩkĩrĩte. Nĩyo ĩyo. Oh. Namba ĩyo noyo njĩkĩrĩte hau, 304 53 191. Nĩguo. Haya, ũkuoya ka video, ũkuoya ka video ndagĩka cigana ithathatũ, ũgatũme harĩa WhatsApp na wa qualify mwana witũ, no kũbanga mũkũbangana ũrĩa ũgũtũma, ũgũtũmĩrwo invitation visa, wĩkore wĩ Qatar. Na nĩ njũĩ Ngai aroteithia andũ a ciana magĩe na wĩra haha, nĩgetha mũthenya ũmwe makaugaga Hĩndĩ ĩrĩa Mr. Karango warĩ kũrĩa India, kai, sorry, igua kũgũrũka, igua kũgũrũka, rĩu hakiri ciakwa cirĩ o India, na nĩ ngũgĩcoka India by the way rũciũ kana the following day. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ, tondũ no kuo ndĩraumĩte, by the way, waigua ngĩkũgweta ũguo, hakiri ciakwa irĩ o kũrĩa tondũ ndĩratigire arwaru na nĩ njũĩ no ngũgĩcoka njuge. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ Qatar nĩ ndonire wĩra na Mwathani akĩnjiguĩra tha. Rĩu itanenjwo nderu na thondekwo, na thondekwo ndwara, nĩgetha tũthiĩ, arabu tũcoke tũcemanie na jeshi ĩno yothe harĩa Falfet hwaĩ-inĩ, tũgoce Ngai witũ, tũmwĩre nĩ wega. Na nĩ ngwenda kũmũrathĩra ũũ. He mũthuri ũmwe mũrata witũ waumire bũrũri wa wĩtagwo Jusufu, agĩthiĩ bũrũri-inĩ wa ũgeni, na handĩkĩtwo atĩrĩrĩ, bũrũri ũcio Jusufu athire nĩ atheremeire mũno kũu. Ngũhoya Ngai ũrĩa wamũrutire gwitũ bũrũri-inĩ arotũma mũtheremere mũno gũkũ. Amen. Na tondũ mwokire nĩ tondũ wa mũndũ, mũndũ nĩ akoragwo na merirĩria ma ngoro yake. Ũkiuma, gũtirĩ mũndũ ũtuaga itua rĩa kuma atarĩ na merirĩria, kana itiguo merirĩria ma ngoro cianyu no gũkorwo marĩ mũthenya ũmwe mũkeheria bamĩrĩ cianyu mathĩna-inĩ. Ona nĩ kĩrĩa gĩtũmaga muone andũ makĩnjũria ngomaga rĩ, niĩ reke ndĩmwĩre, ndaciarĩirwo bara. Ũranyita? Ndingĩciarĩirwo bara tondũ mami witũ ndangĩahotire kũrĩha taxi, na hena mũthuri ũmwe itakahota kuohera tondũ nĩ amũimire lift. No niĩ nĩ hoyaga Ngai ciana ciakwa citikanaciarĩrwo bara hĩndĩ ĩngĩ. Kĩu kĩnipucagi ngaigua atĩrĩrĩ, nĩ ngũthiĩ kũruta wĩra ũtukũ na mũthenya, mathaa 24 no ũngore ndĩoni na niĩ ndũgamĩte kamera-inĩ ndicũngaga, nĩ tondũ nĩ ngĩendaga kweheria bamĩrĩ itũ thĩna-inĩ. Tondũ ngwenda kugĩra kiugo gĩkĩ gũkũ Qatar, mũndũ gũtindaga akiuga atĩ nyumĩte bamĩrĩ-inĩ ya thĩna gũthiraga wakinyia mĩaka 30. Rĩu icio ingĩ nĩ story cia Abnuasi kwambia gũtwĩra na wĩna nĩ ũkĩrĩtie mĩaka 30 atĩ anga ndaciarĩirwo thĩna-inĩ. Rĩu we nĩwe ũrathondeka thĩna thĩinĩ waku, tondũ oro na inyuĩ nĩ itua mwatuire mũkiuga rĩu tũtigũikara gũtigũikara gwitũ, nĩ tũkumagara. Hena maũndũ maingĩ mũno meragwo ma mabũrũri maya, na by the way nĩ ndacoka ndamenya rĩmwe 90% nĩ maheni. Inyuĩ no ũrarĩa thĩna haha, inyuĩ twĩna inyuĩ haha, rekei twaragie ma, no ũrarĩa thĩna haha, no ũngĩigua rĩ, hapana, rekei tũranage. Rĩu rekei ndĩmwĩre, ũtonga rĩ, ũtonga nĩ matigari ma kĩ? Mada. Mada. Kwĩ mũndũ ũrarĩire twĩ nake haha? Maũndũ maya mangĩ, angĩkorwo Ngai nĩ akũheaga irio rĩ, nĩgĩ maya mangĩ to kahora? Ĩni. Tondũ na kũrĩ na gwĩ kũrĩa gwitũ na arathĩnĩka makĩria ma arĩa mekũ me gũkũ kana gũkĩra arĩa me Saudia. No ngwenda kuga atĩrĩrĩ, andũ aitũ, kĩrĩa gĩatũma njarie ciugo ici, tondũ ndingĩrathima wĩra ũyũ itarĩtie kiugo gĩkĩ na njĩre andũ aitũ, hatirĩ bata wa kũraganagĩra tũmĩgũnda kũrĩa gwitũ. Mwana witũ, wona kanya uma. Ngai ũrĩa warathimire Jusufu akiuma kwao agĩthiĩ kwendio atuĩke ngombo, akinya bũrũri ũrĩa atwarirwo agĩtuĩkĩra mũnene kũu, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩrenda kũmũtigĩra. Ngai ũcio arotũma mũnenehere gũkũ. Amen. Ngai aroaramia nduka ici. Amen. Ngai arotũma mũthenya ũmwe mũgatwĩta mũgũrĩte building. Ta imagine arũme atatũ manyitanĩte, nĩ atĩa matangĩka? Hatirĩ. Na kũrĩa gwitũ mũndũ eng'ang'agia ũguo no ndakĩona nginya kanitha nĩ tũrĩnyita na andũ atano twĩrane, handũ ha kũhingũra o mũndũ gake gake rĩ, tũnyitane tũrĩ atano tũhingũre ĩmwe, kana itiguo? Ũguo nĩguo. Andũ aya atatũ rĩ, angĩkorwo nĩ mahotete gwĩciria makahingũra salon thaka ũũ rĩ, mangĩnyitana ũũ mĩaka ĩngĩ 5 rĩ, nĩ atĩa matangĩka? Hatirĩ. It's a big challenge. Twathiĩ kũnyitana na andũ aitũ, thiĩ ũnyitane na andũ andũ erĩ, umoja ni nguvu. Aya manyitanĩte marĩ atatũ makahingũra kĩnyũthi gĩthaka ũũ, koguo wĩra ũrĩa mangĩrarutire o mũndũ o mũndũ e wika, ũyũ akagũra gĩtĩ gĩthaka ũũ, ndĩrenda ũmonie, ta monie gĩtĩ gĩkĩ gĩa thahabu. Very nice. Very important. Check. Very nice. Thahabu. Ai, kama gĩthaka. Kawage bure. Ndĩrenda mũrore, ũũ nĩguo andũ atatũ mangĩnyitana, ũũ nĩguo mangĩka. Inyuĩ mũngĩnyitana hau no ũkoraga andũ manyitanaga mahũre mũndũ ũtaramahũra. Ĩĩ. Ona ũtarĩ kĩndũ. Ĩĩ, no nĩ ũhoro wa ma. Ĩĩ. Ĩĩ, atĩ mũranyitana atatũ mũhũre mũndũ ũtareka atĩa? Taramũhũra. Twĩna mũkũnoga tũhũ. Ĩĩ. Andũ aitũ, rekei tũnyitanage ta njamba ici ithatũ. Shadrach, Meshach na Abednego, aya ona mangĩikio mwaki-inĩ Matingĩhĩa. Aya ona mangĩikia mwaki-inĩ, ona mangĩikio mwaki-inĩ nginya iremba ciao citingĩnunga ndogo. Ndakwĩra. Tondũ merirĩria ma ngoro ciao tio ene kwĩyenda, nĩ kuma thĩna-inĩ, na ti kuma thĩna-inĩ marĩ aiki, marauma thĩna-inĩ marĩ aingĩ. Nĩkĩo ũmũthĩ ũkuona nĩ kwagĩa na andũ angĩ mekũheo wĩra nĩ tondũ wa meciria ma andũ aya atatũ. Ngai arorathima wĩra ũyũ. Ngai arorathima wĩra ũyũ. Ngai aroambararia rĩciria rĩrĩ. Amen. Kũgĩa na saroni nyingĩ mũno gũkũ Qatar. Ngai arotũma cithereme cithiĩ nginya kũrĩa mabũrũri maya mothe ma UAE. Atĩ twathiĩ Dubai, ta rĩu hena nyũmba ndĩrakoma na haha, ndĩronire nginya nĩ mekĩrĩte harĩa kũrĩa guothe makoragwo na nyũmba icio. Ona inyuĩ mũthenya ũmwe nĩ njũĩ nĩ mũgakorwo na Wakanda kũrĩa Nairobi, Very nice. mũgakorwo na Wakanda kũrĩa Dubai, mũgakorwo na Wakanda kũrĩa India, ũgathiĩ US ũgakora Wakanda. Ithuĩ tũtirona Waikiki gwitũ. Ĩni. Ũrenda kũnjĩra Waikiki noyo ĩngĩneneha yage gũkĩria Wakanda? Ngai aronenehia kĩoneki kĩanyu. Mũtirekehoe, na ndĩrahoya kuma ũrikĩru-inĩ wa ngoro yakwa. Amen. Na niĩ ndĩrauga niĩ Ngai we mwathani wanyambararirie, we mwathani ũnginyĩtie haha ũnginyĩtie, ũroambati ũronenehia anake aya, athuri aya Ngai witũ ũrotũma mathereme. Amen. Mwathani nĩ ndagũcokeria ngatho mũno, nĩ wega mũno nĩ tondũ wa tha ciaku nyingĩ. Meciria-inĩ maku mwathani nĩ ũroĩ ũkĩnduta India mwathani nĩgetha ũndehe gũkũ Qatar. Mwathani nĩ ũroĩ atĩ kwĩna wĩra mũingĩ mũno mwathani wĩ mbere yakwa, na wĩ wĩra ũrĩa wĩkuo mwathani nĩ mũingĩ, tondũ Jehova Ngai nĩ njũkĩte gũkenerera kĩrathimo gĩkĩ kĩa athuri aya atatũ mwathani. Manyitanire mwathani na makĩgĩa na rĩciria rĩa gwĩka ũndũ mũnene ũũ, rĩa kũiga wĩra ti ũndũ wao kĩũmbe, nĩ tondũ nginya wa andũ arĩa mwathani marĩrutaga haha, ona nĩ tondũ wa andũ arĩa mwathani marĩũkaga magathondekerwo haha mwathani. Rĩtwa rĩaku Ngai witũ rĩrogocwo mũno. Ndahoya nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Kristo, ũromatũmanĩra mwathani, ũrotũma saroni ĩno mwathani ĩromenyeka mũno mwathani. Ngai witũ arĩa marĩũkaga kwenjerwo gũkũ mwathani, ũrotũma mwathani mwega na mũtugi maugage niĩ itenjeirwo kũrĩa kwa Wakanda mwathani, niĩ ndiguaga njiganĩire Kristo, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. We mwathani ũrathimaga andũ aku mwathani, na ũgatũma mwathani makaga kũinũka moko matheri. Ũguo nĩguo ndarĩria ndungata ici ciaku mwathani. Aya Ngai witũ mwathani mwega na mũtugi nĩ ũkũmatheremia. Amen. Aya mwathani mwega na mũtugi nĩ ũkũmambararia mũno, tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ, na tondũ wa kĩrathimo gĩkĩ ũmarathimĩte nakĩo. Na Jehova Ngai na mũthenya wa ira rĩrĩa maraiguire nĩ ndĩroka gũkũ mwathani, marauga matikũhingũra nginya njoke gũkũ mwathani. Nĩ nda Jehova Ngai ndakũhoya, tondũ wa wĩtĩkio wao ũroetĩkĩra Ngai witũ kũmambararia mũno. Reke Ngai witũ, tondũ nĩ njũĩ ndũrĩ wanjonora mwathani mwega, ndagũthaitha tondũ nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga, ũrorathima ndungata ici ciaku mwathani, rathima wĩra wa moko mao. Amen. Nduka ĩno mwathani ndĩkanone ũru gũkũ Jehova Ngai, mangĩkambĩrwo mĩtego mwathani Ngai witũ nĩ ũkamategũrĩra tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku, na gũtirĩ mũguĩ wa mbara ũkaharĩrĩrio wa kũmokĩrĩra ũkagacĩra wĩra-inĩ waguo. Nĩ ndagũcokeria ngatho mũno mwathani, ona nĩ tondũ wa aruti a wĩra arĩa Jehova Ngai megũthiĩ na mbere na gũka haha. Twahoya mwathani wĩtĩkĩre kũmarathima na wĩtĩkĩre kũmambararia, ũromahutĩria andũ a roho wao, nĩgetha arĩa magoka mwathani gũtikanoke andũ a kũmanina, gũgoka andũ a gũkinyanĩria kĩoneki kĩao maretĩkĩrwo nĩ bũrũri ũyũ mwathani. Rĩera rĩa bũrũri ũyũ wa Doha Qatar, Ngai witũ ũrometĩkĩra, rĩrometĩkĩra mwathani, tondũ wa tha ciaku Jehova Ngai. Ndahoya nĩ tondũ wa aya othe Jehova Ngai mokire gũkenerera kĩrathimo gĩkĩ, ona o Ngai witũ, tondũ mwaka ũyũ mwathani no mwĩthĩ, mwathani mwaka ũyũ mwathani no mwerũ, nĩ hĩndĩ ũrambĩrĩirie. Ndahoya mwathani mwaka ũyũ ndũgathire onao matakenereirwo mwathani, tondũ nĩ mokire gũkenerera kĩrathimo kĩa ũcio ũngĩ mwathani, na nĩ kiugo gĩaku kiugaga mwathani atĩ twakenerera irathimo cia andũ acio angĩ, we Jehova Ngai ndũrĩ wa kĩrathimo kĩmwe, nĩ ũrĩtũrathimaga mwathani. Ndahoya Ngai witũ ũrorathima andũ aya tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku mwathani. Nduke kĩnyũthi gĩkĩ twagĩta kĩrathime, saroni ĩno mwathani twamĩta ndathime, ona nduka ici ciao mwathani ciaha cia cosmetics, ona saroni ĩno ĩ mwena ũyũ ũngĩ onayo twamĩta ndathime tondũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Nĩ ndakwenda mũno mwathani, nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gwĩkĩra ũmwe witũ, nĩ tondũ wa gwĩkĩra aya mwathani. Nĩ kĩonereria kĩiganu atĩ ona ithuĩ Ngai witũ no ũhote gũtwĩkĩra. Twagũtĩĩa mũno na twakwambararia tondũ wa wĩhokeku waku Kristo, twahoya na twagũcokeria ngatho. Amen. Amen. Karuhĩ, karuhĩ. God bless you. Ngai witũ aromũrathima mũno, na niĩ no nginya Hena andũ maroria location. Ĩĩ. No ũmatarĩrie Bena. Wow. Okay, location ni mundu wi Butterfly Beauty Shop, ni next to Butterfly Beauty Shop. Ucio ungi ni no uke Mansura Metro Station, ume exit number 2, ni ukuona Metro Express Supermarket, take your left. Tuko-inĩ kinyuthi kĩa hau na tũrathiĩ signal ya gũthiĩ na Najma Street. Wow. Yeah. Thank you so much. Yeah. Rĩu niĩ ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene na niĩ nyenjwo wega. Nyenjwo. Na ngwenjwo ndĩ o live arĩa maugaga ĩ twendaga kuona wandabu akwenjwo rĩu nĩ hĩndĩ mũkuona ngĩenjwo. Mwĩharĩriei. Ĩtai arata akwa othe na thũ. Very nice. Share, share, share. Na by the way hwaĩ-inĩ twauma haha twathiĩ kũrĩa gwa Fruit. Fruit Beyond Entertainment. Tuanzie Velvet Club, Ivory Inn. Ĩ harĩa Ivory Inn Hotel. Tucemanie guothe twĩna Karango na Kanaite. Wow. Mũke tũgoce na tũigue mũgithi, tiguo? Ĩĩ nĩ akĩrĩ wega. Harĩ mũndũ ũroria mũkono wax. Ĩ, Ziko kibao. Kanaite, reke Kanaite. Nĩ ndĩrenjwo. Kanaite ageithanie. Yoyo ru haha mapatie pela mutoto likatolika ndĩrenda Karangu rĩ, we nĩwe ũkwamba ũtũhe kĩgoco kĩega. Ĩĩ ũtukũ. Ĩĩ. Yes. Rĩu warĩkia rĩ, ũtũtigĩre kĩna ningĩ matware. Nawe ũtindĩke. No no bado no ũrenjwo ĩ. No ndĩrenjwo by the way nĩguo ndĩrenda gwĩkwo rĩu nyenjwo wega haha. Nyenjwo. Ũ iruo. Nĩ hathaka mũno. Kũingĩra nĩ igana. Kũingĩra nĩ igana. Thika. Kĩrabu kĩrahingũrwo kuma thinacara nginya thaa 8 cia ũtukũ. Tũcemanie kũu inyuothe na ngamũcokeria ngatho o hingo ciothe. Arĩria andũ Because of your Gĩthweri we. support. You have akona fans wanajua Kiswahili. So mkuje, mkuje nyi wote pale, tupatane pale Ivory Inn Hotel. Mtu anatumia Uber ama Taxi F, just put Ivory Inn Hotel. Mtu yeyote anatumia metro, ushuke Alsad Metro Station. Ukishuka hapo utaona bus 314, uchukue hiyo bus useme uwekewe Ivory Inn Hotel. Ukifika hapo Ivory Inn Hotel kuna two clubs, kuna community na kuna Velvet. Sisi tunaenda Velvet which is on fourth floor. Tupatane huko. Kuingia ni 100. Tickets zimeisha, niliwaambia mnunue, hamtanunua. Kwa gate. Kuja kwa gate. Kuja kwa gate. Thank you so much. Yes. Nawapenda sana rĩu ndĩrenda thondekwo thondekwo ndwara nawe ndũkarengera ibu. Ndingĩregeria. Thondekwo ndwara thondekwo. Ndĩrenda kĩrĩa like. Very nice, very nice, very Na nice. muone rĩu wandabu agĩthondekwo. Ndio hiyo. Okay. Okay, no ngeithie, eh? Okay. Yeah, sure. Governor. Yes. Wow, thank you mũno nĩ ndĩmwendete mũno arata akwa. No ndĩmuonie kahinda ũyũ akorwo. Ĩĩ ni. Yes. Ĩĩ ni. Very nice, very nice. Very nice. Very nice. Ĩĩ ni. Ũyũ etagwo ũyũ etagwo mũndũ wa nduthi. Yes. Yes. Nduthi ũyũ. Ũkanyambe ndĩmonie nduka ĩno ĩngĩ. Ĩĩ ni. Ona mũkawa ũyũ ĩ wĩna mũkenya no monie indo Oh, blessed hands. Ĩĩ ni haha. Haha ũguo. Ĩĩ ni. Kenya na mũngana makanyitana. Wenda wone gĩkũyũ gitũ. Mũkenya na mũngana makanyitana. Mũkenya na mũngana makanyitana kũretwo blessed hands. Maratũrugĩra thamaki mũno. Very nice. Very nice. Very nice. Nimerudi sasa. Asante sana. Rĩu ndĩrenda ndĩmuonie wĩra ũrĩa ũrarutwo gũkũ nĩ andũ aitũ na nĩgetha muone atĩ mũraga niĩ ndirĩ thĩna na ndirĩ thĩna wa ngoro tondũ no nginya ngonagia andũ aitũ wĩra ũrĩa ũrarutwo. Ũhoro wanyu? Thank you so much. Ndĩrenda wambe amboi mũgeithie andũ aya. Kwega mũno. Ĩthiĩ nginya twana twaku twĩone kwa Wonderful. Wambui kuma kũrĩa gwitũ Kiambu Kenya. Ĩĩ nĩ gĩkeno twĩnakĩo kĩnene nĩ kuona Mr. Wonderful haha hitũ tũrutagĩra wĩra gũkũ tũrĩ twendagia nguo cia kuma kũrĩa gwitũ Kenya, njuĩrĩ, cosmetics na tũmaũndũ tũingĩ. Very. Kenyans arĩa othe me gũkũ na all Africans, you're most welcome. Ĩni na no nyende kũgeithia andũ aitũ kũrĩa Kiambu, especially St. Agnes Magoya, Virginia and the choir members, my husband Geoffrey na mwana witũ Elvis acio angĩ me O muthurie kuria, muthurie kuria bururi-ini. Aya mwire mwire no no mbeca uretha turi na mbara. Geithania na Haya, ndamũgeithia inyuothe. Njĩtagwo Josephine Wamboga kana Mama Boy. Mama Boy. Ngenete nĩ kuona Mr. Wonderful hakuhĩ Thank you. na all my sisters me live maranjĩra wacoka ũmũthĩ matangiri maku. Niĩ nĩ hĩndĩ ndaninya wiki ũmũthĩ. O kuma woka. Kuma njuke. Ah, ndũikarĩte. Ĩĩ. Koguo Ũraumire kũ? Ndĩ gũkũ gwitũ nĩ Kiambu Gĩthũngũri. Gĩthũngũri. Wow, andũ a Gĩthũngũri mũgucanĩtie. Ĩĩ. Ndiũ andũ a mathioya nĩkĩ mũtaragucanio nĩ ithuĩ. Ndĩrenda tũmathiũrũrũke hanini mone wĩra ũrĩa mũraruta gũkũ. Very nice, very nice. Mone indo iria cirendio gũkũ. Niĩ no ũru. Kamwena ũyũ baba. Very nice. Ĩĩ nini ĩngĩ Gũkũ by rĩ. the way nĩkuo ndambĩrĩirie mũtũrĩre. Daniela, ici rĩu nĩcio indo iria ndanendia mũno. Andũ arĩa moĩ, andũ arĩa manjũĩ ndĩ kũrĩa kĩrĩa-inĩ nĩ moĩ atĩ njuĩrĩ nĩcio njuĩrĩ nĩcio indo iria ndanendia mũno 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 mũno. Ndona nĩciokire marĩtwa mangĩ. Ĩni. Marĩtwa ma hĩndĩ ĩyo ma tene matiahanaga ũũ, marĩtwa ma 2006, 2007, 2008, 2009 ithiĩte icenjetie marĩtwa rĩu nĩ ũrona nginya kwĩna marĩ braid. Nĩ ũkuona ĩno Daniela yarĩ kuo hĩndĩ ĩyo na ingĩ cietagwo ndiũ kana nĩ ngũririkana Daniela ciarĩ kuo. Ĩno Daniela haha. Ĩĩ ndamĩona ĩno ingĩriganĩrwo. Ũũ nĩguo ũũ nĩguo wĩra ndutĩte mũno. Na mwena ũyũ ũngĩ hatikĩrĩ na ici cia crochet. Waciona. Ndĩrenda wone andũ aitũ no wĩra mararuta. Ndĩrenda wone andũ aitũ no wĩra mararuta. Ĩ kwa munyaka. Nona nginya vitenge. Ah, very nice. Andũ arĩa mathiaga kanitha. Ndĩramagũrĩra ndĩmagũrĩre biũ na andũ arĩa Ĩĩ. Ĩ, ũka ũkamonie. Ĩni. Mwĩre nyihie volume hanini nĩ ũndũ wa copyright. O hanini. Mwĩre nyihie tu. Nĩnjũĩ nĩ rwa Itekei no nĩ anyihie nĩ ũndũ wa copyright. Na Itekei. Nyihia baba nĩ ũndũ wa copyright. Naona gũkũ gũkũ kila kitu. Kila kitu iko. Oh, kena hagi.